Matongoretio ni wakiri wao George Kimani, ngwataniro ino ya athĩnji gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ ni mareganĩte na itua rĩa gũthamirio kũngĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru, makiuga notithi ĩrĩa ĩrendekithia mathenge gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩrutĩtwo mũgarũ na watho. Gĩthĩnjĩro gĩkĩ nĩ kwaheanirwo notice nĩ county secretary wa thirikari ya Naikuru, na tũkoiga notice ĩyo ndĩabatie tondũ notice ĩyo yaheanirwo gũtekĩtwo public participation. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ ikiuga eka ici ithano cia mũgũnda wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ cirĩ thĩinĩ wa eka 55 iria iratanya kũhũthĩra gwaka nyũmba itanyihĩire 2,400 cia raithi rungu rwa itugĩ 4 cia mũtongoria wa bũrũri. Gwatuĩkĩte atĩ andũ megũthambio matwarwo na hau MCA nĩguo mayaraga nĩguo maiye atĩ megũtwarwo na hau iria-inĩ maheo andũ temporary. President turakũria atĩrĩrĩ kinyambo nĩ kĩa makĩria ya milioni 100 gĩthĩnjĩro gĩkĩ county government igatwa kĩra gĩthĩnjĩro kĩngĩ equivalent gĩa milioni 100 na hau tũrero na hau rĩ nĩ ndũgamano ĩno ĩratuthũka ihinda inini thutha wa athĩnji aya kwamũkĩra marũa kuma kũrĩ mwandĩki mũnene wa kaunti ya Naikuru Benjamin Njoroge marĩa marendekithia athĩnji aya matanyihĩire 1,000 mathame gũgĩkinyagia kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte. Tũkoiga gũtirĩ hoteka ũndũ wa mũthemba ũcio tondũ andũ aya haha nĩho mategemeaga. Ino nĩyo thoko yao, nĩyo wabici yao, nĩho marĩaga na gĩthĩnjĩro gĩkĩ gĩakirwo nĩ mũingĩ. Onjoria aya mabangĩte kũhanda cira igoti-inĩ wa kũrũgamia gũthamio kwao, na oho nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru gũtabania gĩikaro kĩa naihenya nao nĩguo maranĩrie. Gwacoka gũgatuĩka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũraugire na nĩ ithuĩ tũretĩkĩrire atĩ gĩthĩnjĩro kĩmomorwo. Kĩũria gitũ kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, no ũcio ũngĩkorwo agĩciria meciria manini ũguo kuga nyũmba ĩrĩa onaga kĩrĩa arĩagĩa kana harĩa arĩagĩra na ciana ciake. Mweri mũthiru nĩguo Gavana Lee Kinyanjui erĩga kũruta mĩtaratara ĩrĩa ĩbatie kũrũmĩrĩrwo nĩ ene kandarathi arĩa mangĩenda kũheana ũtungata harĩ mũbango-inĩ ũyũ. Athĩnji aya maugĩte matigũthama gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuona nĩho mamathaga ũboco wao wa o mũthenya, makiuga harĩa marerwo megũthamĩrio hatirĩ waki wa gĩthĩnjĩro ũthiĩte na mbere na koguo megũthiĩ na mbere kũrutĩra wĩra ũyũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩthĩnjĩro kĩa Naivasha kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.